Nĩ hĩndĩ ya kwenjwo kwa mũthingi wa mwako wa ceceni ya Huduma Center mwena wa Makutano, Laikipia ya irathĩro, aikari meitũrũrĩte thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera magĩcaria motungata ma thirikari ma kuoya indo ta ibandĩ, marũa ma gũciarwo, good conduct gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kũratuĩka aikari a gĩcigo gĩkĩ mathiaga taũni-inĩ cia Nanyuki, Nyĩrĩ na angĩ magathiĩ o nginya Karau na Naikuru gũcaria motungata ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmarĩra mahinda o ũndũ ũmwe na mbeca cia tigiti. Gwetha birth certificate ya kana mũndũ athiaga Nanyukie, kuma gũkũ gũthiĩ Nanyukie no nginya ũhũthĩre makĩria ya ciringi 1000 tondũ nĩ ũgũthiĩ ũrĩhe almost 2000 tondũ nĩ ũgũthiĩ na tigiti kuma gũthiĩ Nanyuki na gũcoka nĩ ngiri na nĩ ũkũrĩa. Koguo mbeca icio ciothe Huduma Center yarĩkia gwakwo nĩ ciaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Huduma Center ĩrĩa ĩrakuĩrĩ Nanyuki, ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ Nyĩrĩ. Huduma Center ĩno rĩ nĩ ĩgũtũteithia, nĩ ĩgũteithia ciana citũ, nĩ tũkuona birth certificate, ibandĩ rĩu citirĩikaraga ũrĩa ciraikaraga. Ta rĩu gwĩ mũndũ ũngĩ ũtũire gũkũ kĩbandĩ kĩna mwaka mũgima, koguo ndangĩthiĩ wabici o yothe atarĩ na kĩbandĩ. Sisi ni watu wa kutumia ma good conducts. Unaenda mpaka Nanyuki, pengine unakuta laini iko kubwa, muda inapotea, unapata siku imeenda mbili tatu bila kupata hiyo huduma. Tukahuthira ngarama nene, ugakora muikari ni aumire guku athie mwena wa Nanyuki, arazimika ringi kurara kuo, akahuthira kuma ciringi 1000, gatagatĩ ka 1000 na 2000. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mohamed Amin akiuga ceceni ĩno yakĩtwo wodi-inĩ ya Ngobeti nĩguo kũgucia ũkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hii mradi tuko naye hapa saa hii ni allocation ya constituency ya development ya almost one financial year, na tumeileta Ngobit kwa sababu munahitaji. Na nĩ tũrona Huduma Center nĩ ĩgũteithĩrĩria andũ aya kũhonokia mbeca iria marahũthagĩra gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, gũthiĩ kũrĩa Nanyuki. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩguo motungata maya mambĩrĩrie kũheanwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.